Riu kiri andu megwika ri oguo mathaithite Ngai tondu andu ni meririte na ni mathaithite Ngai muno na ni mahoete piu no nake Ngai tondu etha nyingi ri Ngai ndetutwara haraihu atatwikire kiundu atugarurire na ngoro citu ikene tondu no augite atiriri ni nguka kumurehera gikeno after ku repent wehia wanyu riu tigana mehia ma mundu ati mundu ati urehitie ni mehia mariku maya ringi tuhitie ta bururi Ngai mehia ma bururi tugitwa gutara ni maingi muno. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori no muthenya ungi twoka ha nigetha tukorwo tukiaraniria maundu matiganite ni tukwira ni wega tugathie tukiaragia maundu maria marathi na mbere bururi-ini maundu maria marakunuka tugekenera na no akiona tukiri December na nyambe ngwire Merry Christmas and prosperous Happy New Year twatigia hanini ndio kana tukinyete gwakwira andu Merry Christmas hanini yo turia chapu turia chapu na ni njui andu ingi muno ni mehariirie gukiria chapu na nikiona ithu ni twoka ha nigetha na no akiona muthe tukiri na sura ngeni ndi yakoi haha uguo na njui ni mugukena muno ni gukwa kimumenyithia we niwe u na kwa kimumenyithia ni kiekaga na kwa kimumenyithia umite ku no ni njui hena andu ingi muno mamone muona video-ini nyingi muno agitrend na ni gukwa gitumenyithia uria tagwo ndi muno nyita ukaraja wa gatua ni handu ni ha Chuma Moto TV na nyambe negere DPP kuma kwa Kikuyu na niwe gukwa gitugeithia na nigetha anegere nake mugani witu nake etamburukie. Yes, karibuni sana eroreri aito othe ndakimunyita ugeni nitwagicoka o ringi na tukiri na mugeni wa mwanya muno ni njui muturire ona Kenya ino haria tukinyite andu makiri na stress maingi muno na ni turenda handu tuguthie ugu tujirefresh o hanini tugagikena tukimataraga o kahora na riu nikio tukiri na mugeni witu muthenya wa umuthi ni agukorwo agitamburukia wega ndienda kukimwaririria tondu akiri haha uguo ri ni agukorwo agitugeithia na thutha ucio tugukorwo tugithie na mbere. Karibu sana geithia andu aya erori aitu inyuothe ni ndamugeithia na ngeithia andu a mwathani turorete December twigwenda tuikare turi andu akenu muno ni tondu wa wendo wa Ngai ari othe muratuthikiriria na mugitwirораgira amaritwa makwa njitagwo Gakenia kana Salome Gakenia Blessing kuma Limuru Ndeia Chiekunu mutumia mwega wendete Ngai Chiekunu no Ndeia Chiekunu ni Ndeia na Ndeia no ku Ndeia ng'othe nikuo kuu no riu niko wagikurire muno ukidevelop muno riu nginya airitu wega maima kuu aya ndi ndaigua ritwa ru Chiekunu iko Ndeia ha Chiekunu koragwo riu kuu wahituka Limuru hituka ndeta mutara kwa wikaikuru kau ni Chiekunu na turegaine nawe kuria mathiko-ini maria moigire mutuhure na ite kuria kwa kiumirire wo ni goru twakiri no Ngai akiri o mwega tondu andu othe riu ni macokete sawa ona aria makihurirwo othe ni ahonu riu tambotariri hanini gwathire atia kuria riu kuu twagithiete o maundu wega kanitha witu wa Korino wagitongoragia no gigithio wega riu maundu ni magicokire gucenjia na tugicoka tugikiuga ona korwo noguo gwagithire tugakihe aria monire mathina pole na kuhona kwa naihenya we tondu nituonaga hare na mbathi no ahura makofi muno ona andu mageciria we wari murihe ucerekere DP ni agiya ategeria atagurwo nake mbica andu mauga we wari amang'andu aria makirihitwo ithuĩ twakĩhũrwo mbica na Mheshimiwa Gachagua tũgĩkĩhũrwo mbica na agĩkĩnjĩtia namba cia thimũ ona okorwo mũturo wagĩitĩkire no ndakiugire no wega tondũ rĩu mbara yagĩtuthũka ona harĩa twakĩandĩkĩtwo iratathi-inĩ rĩkĩũra tũgĩkĩhana ta mũini ũrĩa waginĩirwo atĩrĩrĩ namba cia Ciro tondũ nduthi magwa na nduthi-rĩ namba cia Ciro ikĩũra na niĩ ngĩtagwo Ciro nani rĩu haha ndakĩrigirwo karĩ kĩ kĩũndũ gĩkĩ no maũndũ no koguo namba waneana nĩ orire nĩ ciorire hĩndĩ ya Mheshimiwa gwakĩtuthũkire kĩũndũ-rĩ onake nĩ ahonirio ta ithuĩ agĩthara namba ikĩũra mweragwo namba mũretio ciake nĩ agĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ no atũteithie Mheshimiwa Gachagua aya rĩu thogo-thogo-inĩ ĩyo cikiũra thogo-thogo-inĩ nĩ ciakĩũrire ũteithio wanyu orĩire orĩire hau rĩu namba ikĩũra tũgĩkĩhana Ciro ũrĩa tũraga inagĩrwo kĩrĩa namba-inĩ ya nduthi na ndĩrona wĩna nginya kĩrĩkanĩro nditigaga to gĩkĩ gĩtagwo nĩkĩo kĩrori Bible ĩno nĩho nyendaga gũthoma to nyendaga nĩngũmerĩte aya twĩnao haha gũthoma Bible nĩ kwega nĩngũmerĩte atĩrĩrĩ mũndũ ahĩngĩcagwo na Bible ĩno rĩu nĩkĩo niĩ ndĩmĩkuaga na nĩngũmerĩte already aya twĩnao haha atĩrĩrĩ ũngĩaga gũkorwo ũĩ Bible ona
aria mahonokete ri mundu egukuhingica na Bible ino tondu nigumerete tani ona ko ndi mundu rume nyande kuhikia atumia 10 gukuhingica na Bible ino tona ha thutha wa Bible ino handikitwo Ngai ombeire Adamu na Hawa no ngirora kiugo giki haha ri kiandikitwo HAWA Hawa riu ngukuiguithia atiriri ngikuhingica Bible tondu kiuguthoma Ngai ombeire Adamu Hawa Njeri Akinyi Atieno wa Mbui wa Ngeci wote ni Hawa koguo mundu rume anyitwo ndagatinde akihurwo koguo ni Adamu na Hawa riu Hawa kinona Hawa kiamini woingi koguo mundu no akona andu aingi riu hau ni kuhingicwo na Bible tiguwe ri mundu urakuhingica na njoke nguiguithia atiriri gucoka nguiguithia atiriri o Ngai endaga mundu rume ahikagie mutumia omwe ri angiamwite ndakumbira huyu no riu amwira kumbira Hawa riu ukahingicwo na Bible tondu riu nikio nie nditigage kunjo nigetha thomere mundu aigua uguo niguo riu kwagiriire atia riu ri mau ni morutani mahingicanu makuhingica mundu koguo kwagirirwo mundu umwe ti Hawa no ni mundu urakuhingica niguo egukwira tondu okorwo akimombeire aingi ri angiombire Adamu na tuhiki tungi tuingi kuwa one riu ni mundu urakuhingica na Bible tondu iguthoma ni wega muno ukamenyera gwithomera Bible nikio itatigaga na riu turi hau akuhingicwo na Bible andu marakiuga ati mathina ma mothe twina mo bururi-ini manjiriirie uhoro-ini to ucio wa Bible na kanitha-ini tondu Bible igithomagwo kanitha-ini ona tene bara ciarĩ kuo ona tene na maundu no maingĩ ona tene no ciarwagwo no riu kiria andu mekwenda ri ni andu kuhoyaga Ngai tondu bara na thikũ ici ma stress ta maguo kugwetete ha mbere ni maingĩ muno riu thikũ ici maundu mekwenda mbura makuage na mahuri wahuhia makoima na twambe tucoke riu haha bururi na haria oruga kwahanikire kuria ndiyari we kwanja nyue morire kwa Korino tondu Korino mutionekire kuu na Korino ona kwatuika ihenya tuihenya tondu ri ona nduge to ningi ndurakirwo honokia rimu uikare hau igirwo itita ithatu ni guthie biu we worire ku no turine na kuu thigigiri tugithie biu tutietereire gukihurwo no mutiakihurirwo tutiahurirwo to ithe nikio ithe ndona uria hanyorokete hana gwitwo congratulations na mwaregire kuriria Gachagua niki inyu andu ari muru riu Gachagua ni twakiendaga gukimuriria no ningire ona tugikimwendaga ndugitera kuigirwo mahiga ta mau riu mumutigaigirwo ike riu onake ni ahotire gwithara to miaka yake ndakurite uguo na tondu ucio ni kanitha wa Korino kai mutonetio uhoro wa kuonio maundu riu thiko ici ri ona ti undu na kuonio ati riu tukorwo tutiarutitwo uhoro ucio ni Ngai maundu riu marakora andu ri ni mandike Bible-ini na no muhaka moke makihingaga to ni urathi urahinga ni urathi ukihingaga urathi wake urathi warathitwo ati ni gukagia bara ni gukagia mbukirira andu ni magokanirira uguo ona matiambia riu maundu mothe urona haha ri mambitie nginya o tene ona guku Bible-ini gutiri undu utari ho maroka mahingite ithe nduonaga ona ngithoma uhoro wa Daudi thiini wa Samuel 30 athire kundu kungi agikora itura riake ni icine Siklag rietagwo Siklag ni icine atumia magatahwo maundu mothe make magithukana o rimwe guthukana ti undu ati utari wa kawaida ni mathukaga no rukira turendo ni guikara tukihoyaga maita maingi na ti kuhoya mahoya metagwo Parking Fire Brigade Prayer no cokere uguo Parking Fire Brigade Prayer. Haya, hapa kinejo ni ha ngari na fire na no brigade ni ho. Parking Fire Brigade Prayer ni kuga atiri mahoya mahana ma ngari cia thima moto. To ngari cia thima moto cikaraga parking. Cietereirwo ihurirwo thimu ni kwahia. Niguo itengeraga na ina kihoto to itingigithie itahite. Riu nawe wi mundu wa Ngai ri tiga guikaraga parking. Guikara parking na wira kanithe horeire ndi na uru. Nduhoyaga no ri atingithega niguo ratengera. Guikaraga parking ciana ciaku ri ijega nducihoyagira. No cianjia gutwika guthukana igitwikaga ki wamenya ri niguo ratengera uikaraga parking tha ici mwiri utaragutura nduracokeria Ngai ngatho no hinda mwiri wa gutingicika ri niguo ratengera urutite rurimi you have to come out from parking place na riu nyi mwita Korino ri hi ni mura tondu ni mwakionire kiria gikire kuria ri ni mubangite mahoya magutheria rimuru ona tutura tuhoyaga hindi ciothe tuhoyaga maita maingi ni wega guikaraga ugicokagiria Ngai ngatho Daudi oigire atiriri ikaraga ugicokagiria Ngai ngatho in fact ona mandiko ma Daudi ni mangenagia muno tariu ona niguo ni thia ngirungaga andu tariu ona he rwimbo ruinagwo atiriri Petro na Johana makora kionje kia mahoya thendi na matiari nacio Petro agikira ukira witware
ngumo na ugoci riu hau ukona atiriri ni wega kumarunga ti Petro na Johana makora kionje ukarigo kionje ti mundu ni wega kuhe kionje right yakio no matingikiuga ati kia mahoya kia mahoya ta kionje ka atari mundu we no mati kia mahoya thendi riu tigana rwimbo ni makora kionje makora kionje mahoya thendi na mahoya thendi na matiari nacio Petro akimwira no ti agikira ona yo ngitwo tau ani to ni thiangaga muno ingitwo gitumia kiria githiaga magongona-ini ri ngikena no nya ni kuri ngeni riu kia mahoya gwete ni mundu ona gikorwo haha TV-ini no gwete ni ngeria awa wathe ti kwira mojuma ni kia mahoya thendi Petro agikira tari ukarigo tari kiburi tari gitu riu kionje ni mundu ni wega kumuhe right yake amahoya thendi riu ri kuria turi kuria rimu kuria we kuringana nawe ri wonire ni amanjirie haro tondu riu ira turaigire kwa DCI makirwo ati aria mahurio nio mahurani Gachagua nio mabangite na karungo ti acio na mari game acio na morite muno acio na ni innocent no ndi marutire uira aria maruire mbare yo ri ona tio kou riu ni kuigirirwo ndiramenya niki gicokete gutuma andu mairagirirwo igenyo acio tio nginire ona ni guthima thire twatwarania nao utana gituhe kiugo kiria tuharirie muthenya wa umuthi ri ne riu ringi unyure ringi tari ungi weri ni uko wi pastor kwanja ni ndiko pastor no andu niguo manjita no ndi pastor na by the way ona ndingenda gutuika mutungatiri niki ungituika mutungatiri ri ni ndingihota maundu mau tondu ndingihota ni manyona makigio muno ni acirika ringi mundu wa kuinithio kire thaa 5 macoke mahothe kibau ringi kanitha ni kuriha riu kibau nawe tondu wi mumathabu ri kibau mweri ni cigana na mweri ni wa ciumia 4 koguo murona ti kuhutia ta njokeria mweri ni cigana kibau na mweri wa ciumia 4 muhutia takiri mbeca aretha mweri ni wa ciumia 4 ni ciguka ki 80 ni ciringi 80 coka utire kanitha cioka 60 na kanitha ni irarihwo 60 ona we kiundu witi atungatiri acio ithe ndona iyo ni hathara acirika ta acio ni gute ari stage he cai wa muhunjia ni gute no wega kwimenyeria kuhotha muhothi witwo painful giving nginya ino kokona ngani ndihingicire no Ngai akona ndunehingisa agoka na uritu na riu ri hau ako happy forgiving ri ni kuga angiko ukaruta ta 10,000 uguo ukaigwa ni cia gutura kiria giothe Ngai akuhete ri gitigana muoyo urahihia to in fact kwi andu mahihagia na riera no Ngai akuhete uhoti munene muno gokira rucini ukahuhia ungirorihe riera undu ungihota kwa kindu giothe ni ta nenyerete gift ya kuheana muno gift ya kuheana ni hutagia Ngai no ngithoma Revelation 2012 yugaga na gukihingurwo mabuku uicoka ukihingurwo ibuku ria muoyo na wandu magitwirwo kuringana maundu maria me mabuku-ini mau waigua tari kiambira mabuku mandikitwo muthenya muna no warihire kanitha no wathambirie kanitha no warimeire mahua ma kanitha no wathire ugikora mucii mwana we ni utari iratu nie ndi maguragirwo na itamoi ndana magura iratu tondu gift ya kuheana ni hutagia Ngai na nikio Bible yandikitwo atiriri ndi mukinyagirio tugi wakwa tariu ingikuria atiriri tofauti ya mundu mutugi na mutana niki mundu mutugi ri na mutana tofauti to Bible yandikite ni ndi mukinyagirio tugi mutugi na mutana tofauti ni riki mundu mutugi ri ndari no tana aca mundu mutugi ni mutana aca tofauti the difference between mundu mutugi na mutana ri mundu mutana atanahaga na kiria kironeka tariu ungiuka gwakwa ni kubeka ni gukurugira cai warora roguo kona ni tukuruga ranji ucio ni mutana atanahaga na indo iria ironeka no tariu na kugwa kwa wacera ri ndukwende na mutu wa ngano na thiini gathina thiini gakurutira mitu iri ucio ni mundu mutugi tondu nginya aruta kiria gitaroneka bacokera ringi mutugi na mutana mundu mutugi ni muni uriku mundu mutana ri atanahaga na indo iria ironeka riu athi kuu ni urona kuu no gukurugwo cai ni gukurugwo ranji ona ki uguo tau ona maundu uguo no nake mutugi ri nakoragwo ari o mutana agacoka agatugana ugathi na kuu thiini ukandutira mutu wa ngano kana o kindu kingi ukandehera kana ogikuona kuu thiini no ndikui ni kuri koguo ni wi mutugi to ndikui indo icio ina kuu no wandehera no mutana atanaga na iria ironeka riu Ngai arakwira atiriri ni ndimukinyagiria utugi waku utugi wakwa ndimukinyagiria nginya kiu kingi Ngai ataratuhe ri agakuhe utana tuthomera kirikaniro ri hihi riu weri na kuringana na woni waku ri niki kiraria bururi uyu witu wa Kenya ni undu wa mathina maria mothe makoretwo kuo mutongoria ni
inyuĩ andũ a kanitha nĩ mwahoete nĩ inyuĩ mwamwĩte tondũ nĩ inyuĩ mũno mwakĩmũthua na kũrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ o ehia na tarĩu ona mbarĩ ya Isiraeli rĩ mahĩtĩria Ngai nĩ meragwo atĩrĩrĩ nĩ ngũmwarahũrĩra mũthamaki amũnyarirage na macoka raini rĩ Ngai onake agacoka raini rĩu maũndũ mangĩ Ngai nĩ atwĩkaga kũringana na ithuĩ ũrĩa tũramũtwarithia koguo twanengerirwo tũnyarire nĩ ũkũnengerwo ona mbarĩ ya Isiraeli noguo mekagwo mahĩtĩria Ngai rĩ makarahũrĩrwo maũndũ mahana mũigua matũre mamũthecaga rĩu ona ithuĩ tuone mehia maitũ tũngĩona mehia maitũ tũkaire Ngai rĩ onake nĩ ekwĩrĩca koguo no tuge thĩna ona ti ũrĩa aratũtongoria thĩna mũnene nĩ ithuĩ na twacokerera Ngai rĩ onake nĩ egũtũcokerera na rĩu twacokerera Ngai rĩ nĩ ũngĩ tũkũreherwo kana nĩ akwagĩrio gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka either Ngai no amũgarũre ona Ngai no arehe mũndũ ũngĩ ta rĩu ona ndĩrona ta rĩu nona Vashiti arĩ mũndũ very important Vashiti arĩ mũtumia wa mũthamaki mũthamaki no rĩrĩa etirwo ateithio rĩ agĩtĩa agĩteng'ũrwo nĩ ethiteri no ndeto cia Vashiti igĩthira ethiteri agĩcoka ho rĩu Ngai kũringana Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka na mathabu ma Ngai ndũngĩhota tondũ amekaga ũrĩa tũtareciria rĩu Ngai no atũhe mũndũ ũngĩ kana o amũcenjie gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka rĩu nĩ ithuĩ waigana ithuĩ tũhĩtĩtie nĩkĩo Ngai atũreheire mũthamaki wa gũtũnyarira ta rĩu ithuĩ tũngĩona mehia maitũ rĩ tuone mũndũ ahere na ta he kanitha athũkĩte mũno na kanitha ĩyo nĩ yendaga kũhingwo tondũ andũ othe kanitha ĩyo athogothanĩte mũno rĩu ĩkariga nĩ gĩkĩramĩthũkia wendaga gũkwĩra mũndũ o mũndũ ũrĩa nĩehĩtie na mwene kanitha ĩyo okire kanitha na ithandũkũ rĩa mũndũ akĩrehe kanitha no haha gacicio gakekĩrĩte gacicio mũndũ areyona rĩu erire kanitha atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenyire kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha ĩno itũ ũrĩa ũthũkagia kanitha ĩno ũmũthĩ nĩwe wĩ haha ithandũkũ rĩrĩ ũkai mũmuone rĩu wathiĩ rĩ kuma wa mbere ũgathiĩ ũkeyona ũgathiĩ ũkaherana hau ũgathiĩ ũkeyona ũkaherana hau ũgathiĩ ũkeyona ũkaherana hau rĩu othe makĩhera mehia kanitha ĩkĩagĩra ithuĩ othe tũngĩcokerera Ngai rĩ Ngai etha nyingĩ Ngai ndahana mũndũ nĩ mahĩtia marĩkũ ma ithuĩ wa Kenya tũhĩtĩirie Ngai tondũ ndũngĩkehera ihĩtie toĩ nĩ mahĩtia marĩkũ maya tũrĩ ehia piũ rĩu ndĩrakũria rĩrĩ realistically nĩ mahĩtia marĩkũ maya a Kenya mahĩtĩirie Ngai ũgatuĩka atĩ nginya nĩ ekũtũrehera mũthamaki wa gũtũnyarira nĩ mahĩtia ta marĩkũ ũguo ta rĩu mũndũ wa mũndũ rĩ angĩthiĩ mũndũ wa mũndũ nĩ kũrĩa ahĩtagĩria Ngai tondũ ona thaniĩ rĩ ndingiuga naniĩ ndirĩ o mwĩhia ndĩrĩ o mwĩhia gwĩ kũrĩa Ngai anyonaga ndĩ mwĩhia rĩu kĩrĩa andũ megwĩka rĩ oguo mathaithĩte Ngai tondũ nĩ andũ nĩ merirĩte na nĩ mathaithĩte Ngai mũno na nĩ mahoete piũ no nake Ngai tondũ etha nyingĩ rĩ Ngai ndetũtwara haraihu atatwĩkĩire kĩũndũ atũgarũrĩre na ngoro citũ ikene tondũ nowe ugĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũka kũmũrehera gĩkeno after kũrepent wĩhia wanyu rĩu tigana mehia ma mũndũ atĩ mũndũ atĩ ũrehĩtie nĩ mehia marĩkũ maya rĩngĩ twĩhĩtie ta bũrũri Ngai mehia ma bũrũri tũngĩtua gũtara nĩ maingĩ mũno ta marĩkũ ta rĩu nona ta rĩu ona ingĩgũthomera gũkũ Bible-inĩ mehia nĩ maingĩ mũno ta rĩu ona gwĩ kũndũ andĩkĩte ndakarĩte mũno tondũ nĩ mũthiaga gũitĩra Ngai ingĩ gĩa kũnyua rĩu ona mũndũ athiathia agaitĩra Ngai ingĩ gũkũ thĩ kĩndũ gĩa kũnyua ndathimi ĩni na ngomi icio na ndũkanaragũrie ngomi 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 nĩ ũru piũ atĩ kũng'ara rĩu ona no tũcoke kũndũ kũraihu mũno tondũ rĩrĩ hau gabere rĩ Kairatũ takĩreheirwo kiugo gĩkĩ gĩa thũngũ rĩ Ngai ciake twĩraga nyamũ yagĩtũra itagwo na maũndũ magĩthiaga wega ngomi ndũkanaciragũrie nĩ ũramenya nĩkĩ gĩatũmire Saũlũ akuĩ na ihĩ ciake mũthenya ũmwe nĩ gũthiĩ kũragũria ngomi icio tondũ rĩrĩ Saũlũ rĩ athire kũragũria athire mbara ya mũnenehera mũno rĩ athire kwĩ mũthamaki wetagwo Daudi na Daudi nĩ akuĩte agĩthiĩ akiuga atĩ ingĩgũthomera Bible tondũ wĩ haha na nĩkĩo nyendete gũthoma Samuel 28 atĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩta rĩu Daudi nĩ akuire agĩthiĩ kũmwĩta kaburi ye mũkuũ Biblia yugaga Daudi oimire hana gathuri gakũrũ mũraini ũcio wandĩkĩtwo nĩkĩ gĩatũma ũnyarire gũkũ ndĩ nĩguo erirwo tondũ ngomi nĩ ciarakarire nĩ kũnyarirwo kũu ciuma tondũ ngomi ciendagwo ikome na itigatinde igĩnyarirwo akĩrwo Saũlũ rũciũ na ihĩ ciaku mũgakorwo mwĩ gũkũ ndĩ noguo gwathire tiga kũragũragia ngomi na nĩkĩo niĩ njĩraga nginya generation ĩno nyita inyuĩ ona tributes
There is two types of tribute. Tribute number 1 yo muhothire kuga. Na iyo tribute number 1 ikoragwo X with a very big capital letter. To rege tu for example ni soso ukuite. Uthia kungethera soso ni tribute uraiga. Soso ni ndarikana uraturugagira kamukimo, ni turarikana uratwikaga. Soso uri uratukaribisha gwa. Riu soso ithenya riri gucoka u. Riu sogu egukwira ati handu mbicage nduke tuikarage nawe. To ni soguo rariria ngomi ti wega guciariria no he tribute number 2 soso aratwiraga no na ina tofauti soso aratugagira no ino ngetheire soguo na kiu nikio ndakwira atiriri haha inge guthomera tha ici to ndi na bible Samuel ri athire kuraguria ngoma cia mundu mukuo akirwo ni wanyarira guku ndi rucio na ihe ciaku tugakorwo twi guku ndi tribute ya kungethera soso uguo mwaragirie ri tiga nayo Ngai ndendaga andu aku tindi ukimariria mwacoka mwakwirwo ri andu makwirwo ri mathia gutuma t-shirt icoretwo andu aku mugekira ciana icio Thĩinĩ wa Isaiah 28:14-15-16-18 kũu ũguo rĩ ĩkwĩraga karĩko karĩa mwarĩkanĩire na ngoma iria ciakuire rĩ niĩ Jehova Ngai nĩngagathũkia na karĩko gagĩthũkio rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthũkio tigai gũtumagĩra ciana t-shirt icoretwo andu akuo ithe nduonaga hunjia nĩ mathiaga kũhoera family ngoma icio ciũragia atĩ tũgũthiĩ kũ no cio ocio igacokanĩria atĩ moria tũgũthikana nĩ morona mekĩrĩte t-shirt icoretwo andu akuo tigana ũkũhumbaga ciana roho ũcio nĩ ũcokaga no akĩrĩ ngomi ciao cia family nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ti ngomi rĩu ngomi icio nĩcio ahunjia mokaga gũkata family kũhoera family ĩteithũranwo nacio na nĩkĩo Ezekiel ĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ezekiel 16 na hendera waciarirwo ri ndwarengirwo rurira nĩ umbilical cord nikio wonaga hunjia magita family mamihoere na ona andu angi ni mambure magahunjia makaiga ni mahothithia mathiko-ini makuwa mbeca ahunjia acio amwe matiko mekite uru tondu gutire igongona ritari thogora mbeca icio ciukaga gutuithania family na rurira ruru roho ucio tigae gucoka kumaimaga thutha that is umbilical cord Ezekiel 16 ungithoma hau ni ukuigua no riu mathira maya ma ngomi na kiri macio mangiki affect ati gukorwo ati Ruto ni woge Ruto aratunyaria ni undu woguo na macio matuire ku ndaratunyaria tondu wa ngomi ndakwira o mundu emehia make riu turoria mehia ma bururi ma mundu one ma bururi mo niguo ndirakwira atiriri mundu o mundu angihera hake tondu no mehia maku ri wana njui maria ngoragwo ngihia ringi ni mundu o mundu athaithe Ngai na njira yake ri Ngai ni eguka gutuhonokia uruini uyu wothe tondu Ngai ni watha nyingi no ndo amya ta bururi he maria tutangikihera kana amya makihetukitio ni thirikari marakihetukio ringi ni thirikari ma twakigua ma LGBTQ ta macio gutire atite mitari ta ithu tukenyitite ma hura umwe Ngai we ni uru mau ana Ngai rucira Ngai arakarite ate niki wagweta hura umwe na icio ni ndeto irakaritie Ngai muno riu tu ndirakiuga atiri riu ta macio riu tani na gutikire itemi indemete riu ni thirikari uti mundu tatemaga itemi tondu ona inyuĩ ri ta riu ri nginya mo cietagwo condom no ino nyandike ya bible-ini aya au ni ugututhomera ndiaragia ndeto itari ho nguguthomera tha ici tathoma reke tuthomera kaba guthoma to aiga ati itemi riu urauga ati njega kuhuthira icio riu ucio wothe no waganu to no waganu uraingiha no riu ukiona we urona tari o wega no wainjira gutie itemi no waganu uraingiha tondu Ezekiel irakwira atiriri ni ibuku ria Ezekiel tuguthoma ndu niwe waima na ndeto icio tiri reke tuthome Ezekiel 16:17 irakwira atiriri Ezekiel 16:17 angiko wina bible hau mundu ina bible na ni njiraga andu gathoma ukorona ko wina thimu ukoragwo na bible nyumba to ringi thimu ititwaranaga niguo ano wega tona igoti-ini hatikiri handu heragwo ya thimu iyo wihite ukoragwo na bible nyumba irakwira atiriri ningi ugicoka ukioya indo ciaku cia goro cia thahabu yakwa iria ndakuhete ugithondekera mihianano ya arume kindu kihana mwiri wa mundurume na condom icoragwo ihana mwiri wa mundurume ugicoka ukihura maraya nayo itocio irahura maraya ndikiriria raini ya 25 iturine ciothe cia njira nikuo we yakeire macorero macio maku uthaka waku utuite kindu githahu muno ni undu wa gutaganurira mundu wothe urahitukira hariwe maguru niguo yandikitwo katiguo ni undu wa gutaganurira ni undu wa gutaganurira mundu wothe urahitukira oria wona ugataganura oria wona ugataganurira na kiugo kiu kirio ino ni bible ya ma ino ni ya ma no kana yaku no gwe yandikitwo ici ngina cio nicio icoragwo ruthingo-ini matrust mau ungithoma Ezekiel 23:14 irakwira nake akingihia umara wake muno ni undu wa kuona mihianire ya arume ikururitwo thingo-ini
matrust maihũrĩtio thingo-inĩ gũkũ tondu ona maigaga thingo-inĩ rĩu andũ aingĩ rĩ nginya twana tũtũ waganu ũkaingĩha no rĩu rĩ tũrĩ o hau ha trust tondu no wega tũkĩkia atĩrĩ ndona andũ maga kũhũthĩra trust ta makũnyitwo nĩ mĩrimũ kwĩgitĩra ndiaraga nĩ megũkĩgitĩra no tũkwaragia atĩrĩrĩ waganu no kũingĩha ũraingĩha Ngai akarakara nĩ mawaganu mau Ngai agathiĩ arakarĩte nĩ mawaganu marĩa marekwo to waganu maingĩ ndwaigua mũndũ ekĩra icio wĩra wake nĩ gũtaganũra magũrũ ndwaigua na nĩ Bible yandĩkĩtwo ona nĩ Bible yauga na inyuĩ arũme ona inyuĩ mũthiaga mũgĩitaga thĩ reke ngũthomere au nĩ ma no kuoguo nĩ mai ndauga nĩ ma nĩguo wĩkaga ndauga Bible nĩ ma mwĩrori tũragĩthiĩ na mbere tũgĩcanũra tũgire gũkũ nginya kũhutia nĩ Apostle Salome na no mũthekania comedian nĩ wega gũthoma kiugo tondũ rĩrĩ nona ta rĩu family ciambirio tene ta rĩu ĩno rĩ kĩambĩrĩria 38 mũraini wa kenda Genesis 38:9 tere mũndũ nĩ athambanagia ta rĩu mũndũ brother yakuĩrwo mũtumia we wakuĩrwo rĩ akoywo nĩ ũcio ũngĩ nake onania mĩa rũciaro rũu rũtigatuĩka tũrathoma Genesis 38:9 rũciaro rũu rũtigatuĩka rwake tondũ ũcio rĩrĩa ona na mũka wa mũrũ wa nyina agaita nĩwona ũrĩa handĩkĩtwo agaita hinya wake thĩ nake Ngai ona ũguo akĩmũraga rĩu rĩ nona ũrĩa mwĩkaga mũthiaga mũgĩitaga na kũu thĩ nja na kũu au Ngai no akũrage ndũgĩitage harĩa hagĩrĩire no rĩu wendo ona twana ta tũkũingĩha mũno atĩrĩ twana tũu tũkaiga wĩ baba wao reke ngũthomere mũrũ tũragĩthiĩ na mbere tũkĩendĩkĩte Chuma Moto na waigua ndaigua na director tũthiĩ nĩ Pingo yoko nake no aigua kaũndũ kau nĩ wega gũthikagĩrĩria tigũthiĩ ũgĩitaga kũu bara itaga harĩa hagĩrĩire ita harĩa hagĩrĩire na waita harĩa hagĩrĩire twana tũu tũkauga wĩ baba wao reke tũthomerwo na arĩa mũthiaga mũgĩtaraga nũraga magũrũ handũ hothe nĩ makĩrĩkanĩro ciana icio thiaga ũgĩteaga na kondomu rĩ he hĩndĩ ikaiga wĩ baba wao twana tũu akĩrĩ cio icio cigathiĩ wakinya igũrũ cikoiga wĩ baba wao icio thiaga ũgĩteaga na kũu barabara-inĩ tondũ nĩ ũkarigwo nũ wacirerire to Ngai nĩ acirerire ona citereire kondomu-inĩ rĩu tũgũthoma Isaia 49 twambĩrĩrie rĩrĩ twambĩrĩrie mũraini wa 20 Isaia 49:20 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ na rĩrĩ ciana ciaku iria waciarĩ mũrindũre wĩkĩrĩte gĩkondomu kĩu nĩ ikoigĩra matũ-inĩ maku mũndũ o mũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũnyihĩire mũno ciana icio ũraciarĩra kondomu nĩ gũkaya irakaya ikĩrĩraga wĩ kondomu nĩ njeke tirahota gũkũrĩra ho no rĩu rĩ nĩ wairarĩria ta baigua ũrĩa irakwĩra he handũ haiganu ha gũtũra ciethere handũ haiganu to itirakũrĩra kondomu-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakĩra na ngoro yaku atĩrĩ no wanjiarĩire ciana ici wacikora igũrũ ũrie ciaciarirwo nũ nĩ ũrĩa ci nyingĩ icio thiĩ ũgĩteaga na rĩu njũria atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa tũĩ mwana nĩ gwĩtwo mwana no nginya ningĩ ciana ici nacio rĩ no wacirerire rĩu no igũrũ ũrarigwo ciarĩirwo no to waciteire na gũkũ bara na gũkũ bara ũgĩthiĩ no igakũra nĩ Ngai nĩ agacirera no wacirerire atĩrĩ ithe ndiatigĩtwo ũguo ici nacio rĩ nĩ ciana kũ nĩ wororia nĩ ciana kũ tondũ ndũcimenyaga ũthiaga ũgĩteaga kũu bara na kondomu na kondomu ciana icio cia kondomu nĩ igagwĩta baba wao tondũ nĩ igakũra rĩu wakinya igũrũ ũgakona twana tũingĩ mũno ũkarigwo twarerirwo nũ tũtikĩrĩ tũingĩ mũno nĩ tũingĩ mũno no igũrũ tũtigakona stress tondũ tũgakĩrerwo nĩ baba tũgakorwo mũciĩ nawe nĩ ũraigua nĩ ũgacokia ciũria ĩni to wathire ũgĩteaga no rĩu njũria atĩrĩrĩ hau ha kondomu rĩ na tũĩ mwana atuĩkaga mwana korwo kwĩna matumbĩ merĩ ma mũndũrũme na mũtumia rĩu hau rĩ waganu ũrĩa mwĩnaguo nĩguo ndagũcokeria atĩrĩrĩ mũkũragia tũhĩtĩirie Ngai atĩa waganu ũcio nĩ mũingĩ mũno nona waganu ũcio rĩu nĩguo ũrathiĩ ũkĩrakaragia Ngai na maũndũ maingĩ na nĩkĩo nĩ nyendaga gũtara andũ aingĩ mũno kinya ona nĩkĩo niĩ ndĩ mũthii mũno mathiko-inĩ no nĩ njĩraga ndũru nĩ kũhonoka ũrimũ tondũ ta rĩu niĩ nginya gwakwa nyendaga gũgĩka gũtheru na mũgũnda wakwa nginya wĩ mũtheru tũrigainie nao nĩ moĩ tondũ honokio ũrimũ atĩ gũgĩkwo research mbegũ cia mĩcege kũrerwo kwa mũtumia ũrĩa mũthii nĩ maũndũ maku makorwo me mathiu tondũ nyendete gũtara andũ mũno nakĩo ndĩmeraga ona wathi mathiko-inĩ tiga kwĩrwo atĩ ĩra ũcio ũngĩ nĩwe next ndũkanoige because there is a power of the voice and the power of the tongue rũrĩmĩ rwĩ hinya ũrera ũcio ũngĩ nĩwe next mwĩre iguithanie na Ngai ũkamwĩra mũndũ iguitha taguo nani kwona ũkĩũria ndĩrakũria rĩ ta rĩu haha tũrĩ rĩ ta rĩngĩ kwĩra mũndũ ũramenya ndacukanĩte guoko igũrũ no woe we wĩthuthuria
wiki ĩno wiki ĩno ndũngĩaga njukwarĩtio na ni ndingĩoya rĩu kĩra tiga kwĩra mũndũ atĩrĩ nĩwe next ĩra mũndũ aiguithanie na Ngai na tugo tũngĩ twĩragwo mathiko-inĩ tĩ tũtiramenya ha maima gũkũ gũthiĩ kũ Saitani athiaga akera Ngai mathiko maima mega mũno thĩna ũrĩa menaguo nĩ kũrigwo ha maima gũkũ gũthiĩ kũ gĩcomo rĩa ũngĩ mone gwa gũthiĩ koguo tũgetherwo kwa gũtwara ĩngĩ hama no wega onokorwo nĩ kũrakuo kera Ngai atĩrĩrĩ ũtũhe hama cia graduation na hama cia pre-wedding na cia gũcokia mwana onokorwo no kũrakuo ciugo icio ciĩragwo rĩu mathiko-inĩ mĩaka ya mũndũ no 70 ti 70 thaburi ya 71:18 thaburi ingĩgũthomera haha ĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ ndũkandige nyambe he generation ĩno kĩrĩra gĩaku taya mandorete haha rĩu ũkarigwo atĩ ũrĩga nĩ 70 ũhete nĩ igana ũhete kĩrĩra rĩu ũtoo nĩ wenda gwĩkuithia na 70 generation ĩno nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ maita maingĩ yendaga maũndũ ma ihenya maũndũ ma 1 2 3 4 taiga 1 2 3 4 rĩu generation ĩyo yendaga maũndũ mau 1 wife 2 children 3 bedroom na 4 huiru hakiri makinyagia hau mũndũ agũkorwo na kĩ atĩwoga 1 ndaiga generation ihe ũhoro wa Ngai na rĩti to yendaga mũgũtongana rwo ihenya 1 nĩkĩ 1 2 3 4 1 wife 2 children 3 bedroom na 4 huiru hakiri cia generation ĩno ikinyaga rĩu gũkũngĩrĩirwo tũramabundithia ũhoro wa Ngai ũrĩa megũikara na nĩkĩo ndĩkĩo gĩa kũmatara tondũ nĩkĩo njĩra Ngai nĩ tũgũthi mĩaka mĩingĩ na ti 70 na ũiga wĩ mũthii mũno wa mathiko ndĩ mũthii mũno ta rĩu rĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ nyenda kũmera hinya wa rũrĩmĩ ona inyuĩ ta thaa ici ũguo hinya wa rũrĩmĩ nĩkĩo thiaga ngamera maũndũ ta mau ta rĩu ona nĩ kwĩragwo mutumia ũngĩanjĩra niĩ ndigenda kũhĩtũka kĩbindi gĩtagwo njera-inĩ citũ rĩu niĩ ndĩmeraga atĩrĩ nĩ cianyu naũ we ĩka ũguo ugage njera-inĩ ciao ciao njera-inĩ citũ na akĩrĩ njera-inĩ citũ cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no gũciĩta no tondũ we we tiwe Simon Kibe na we tiwe TV geria kuga ciao we no wende gũthi kũu amba ũnjoke ona ndingĩenda na kĩndũ mwĩgwatanĩro nĩ mũrĩethana ndingĩenda no wamenya rĩrĩ ciĩtage njera-inĩ ciao no wamenya rĩrĩ makanitha maitũ njera-inĩ citũ thibitarĩ citũ thukuru citũ atĩrĩrĩ sara nona uga kanitha itũ toro wende ciana cio no ĩno wa mĩta yanyu rĩ we no wende mwana waku athiĩ kũ we njokeria ndĩhe thukuru itũ ingĩkenda mwana agĩthiĩ kanitha no wende athiĩ ona kũu kũngĩ nĩ gũthiagwo no njera-inĩ no wende mwana waku athiĩ no nĩ gwitũ ona kana ndingĩenda athiĩ we tiga gũcaragia kĩndũ gwĩtaga kĩndũ kĩngĩ kwanyu to kĩndũ mwĩgwatanĩro nĩ mũrĩethana ugaga ciao ndũragirio kuga no geragia kuga ciao no ti ciao njera-inĩ ciao ta rĩu no mũndũ aigaga mũrimũ ũyũ wakwa wanyambĩrĩirie rĩ na waku koguo Saitani agekĩra kĩrore ndũkana mumene wake because there is a power of the voice and the power of the tongue ona nĩ njĩraga andũ ona ũkĩruma mwana nĩkĩo ndakũhe hinya wa rũrĩmĩ nyamũ icio ciĩtage ciao cenjagia kũrĩa ũrona gũtirathi wega no ona aciari nĩ ndĩmeraga ona ũkĩruma ciana ũraruma mwana ciugo njũru thiĩ na kũu ndũgeteithia thiĩ na kũu mũmaraya ũyũ rĩngĩ mũirĩtu ona ndekũhũrĩte ũmaraya nĩ kwĩga kwĩgaga na nĩ wamwĩta maraya athiaga akandĩka wĩra kambuni ya KBS nĩ kambuni ĩrĩkũ Kenya Bus Station Ngai wagwatu othe KBS nĩ kambuni ĩrĩkũ KBS umwĩtire maraya rĩtwa rĩu rĩa muma thutha athiĩ andĩkwo wĩra kambuni ya KBS Kenya Body Seller akeneana piũ because there is a power of the voice and the power of the tongue rũrĩmĩ rwĩ hinya ũgathiĩ ũkamũruma mũndũ ũcio wa mũnyota ũyũ ndũgeteithia rĩu ũrĩa ndĩmeraga rĩ okorwo nĩ Kamau rĩ nĩ ahĩtirie ũmwĩrire kĩondo arega gwĩka na rĩu na kũu gwitũ ndĩia mĩgũnda-inĩ tondũ nĩ kwĩ maũndũ Kamau ndakwĩra ũtue thara ici nĩcio ũratua thara kuma rũciũ rĩu handũ wa mũrume ũruo kam ndũtige kũnjokeria mũndũ wahanire wakiri wetondie kũrarutĩte mĩtugo ya pilot njehera ndagĩtarĩ ũyũ because there is a power of the voice and the power of the tongue onokorwo no wangeci ndakwĩra maminyu makaugira ndũtige kũnjokagĩria mũndũ wahanire secretary wetondie kũrarutĩte mĩtugo ya nurse ta njehera pilot ũyũ because there is a power of the voice and the power of the tongue ũkiendage kũhĩtia kaingĩ nĩ tondũ rũrĩmĩ nĩ rũmbaga njehera ndagĩtarĩ ũyũ njehera one rĩu woka raini
Gera ndagĩtarĩ. Wekira kiria Engineer ũyũ one because there is a power president ũyũ. ona cio ũranyua gakoma mũtaro tiga kũmũruma ũkĩmwĩtaga ciugo njũru wĩ wa mũnyota ũyũ ndũgeteithia macohi manyuire mũrute mũtaro ũkĩmwĩraga nĩ niĩ ũreka thoni bishop ũyũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ reverend ũyũ ngai ũkanjĩka thoni bishop ũyũ because there is we nĩwe bishop matinyuaga njohi na reverend ũgacoka ũgakoma mũtaro we nĩ niĩ ũraconora because there is a power of the voice and the power of the tongue. Na rĩu rĩ we mũndũ ona ta rĩu rĩ ndonire kangĩ handũ hangĩ nĩ kanini nĩ kanyondo-inĩ karĩrire karerwo atĩrĩrĩ gaka nako kararĩra ta gekaroge ndĩra mamu wao ndũgacoke ũkera kararĩra ta gekaroge because there is a power kĩrĩro kĩhana kĩa intercessor because there is a power of the voice and the power of the tongue. Ona atumia ndĩmeraga to mathiaga makaiga mũthuri nĩ wakwe nyũmba no akĩra frame no andũ aingĩ ũgekĩra kĩrore ngai amũrigicagĩria nyũmba kwoguo amũkora rĩ muru niĩ ngamera niĩ gakenia wakĩngora rĩ muru akĩngũrĩra nyama ndũkanahare to wakiugire nĩ wakwe nyũmba no akĩra frame no andũ aingĩ ĩraga ngai ona ũkorwo acurĩtie igoti kwa kanitha no wakwa to rũrĩmĩ rwĩ hinya because there is a power of the voice and the power of the tongue no ndumaga mũndũ ciugo iromba. Na rĩu we rĩ maũndũ ma ũratũhunjĩria nĩmo wĩkaga practically mũno kwanja na nĩkĩo ona ndĩ mũthio koguo nĩ ona ingĩkũhĩtĩria nĩ kũnjĩra wekira engineer ũyũ rĩu gũkũruma ũguo tondũ ndĩenda ũtũre matukũ maingĩ to mwĩna nĩ mũrabatarania ta inyuĩ andũ aya nyinyi na nĩkĩo nyendaga kũmathomithia andũ aya nyinyi to ithuĩ nĩ mĩaka itũ nĩ thiĩte to niĩ ndĩ na mĩaka mĩingĩ mũno na mũtikanjũrie nĩ igana nĩ mũkamĩkora rũgano-inĩ no ti na ihenya to ndiragĩkua narua rĩu niĩ nyendete generation ĩyo kũmĩbundithia tũmaũndũ na rĩu wathi kwa na nĩkĩo nginya ndera kanda ĩno ĩ haha tĩgerie kũhikania na ihenya tondũ arakĩnjĩra atĩ nĩ agire mũtumia ngakĩmũria ngai ũgũteithia nginya gũikia mbũthĩ brother ndũngĩhota ũyũ rĩ akoragwo ũguo ũyũ rĩ no mwaka nĩ wathira atkaba akĩmwĩre oka gwake arĩmeragia irio na remote okay akore nĩ maheni agĩkaima kũu nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ abatie kũhenia mũirĩtu agĩũka nĩgetha amũhikie atĩrĩrĩ nĩ ũkũmwĩra tũmaũndũ tũu acoka oka rĩ ũkera ngai amũmandĩrĩria na nguru na ngai ndegũkũherithia we nĩ ngai ndendaga ũrimũ ndarakwĩra ũhonokia ũrimũ no rĩu kũhenania ti ũru naguo rĩu rũĩ no nginya ũikĩrie mũirĩtu ũcio mbũthĩ tondũ ndũgĩthiĩ gũtinda ũkĩmũria atĩ kwanyu mũhandĩte mbembe irĩkũ ũrĩa ciana wa gwĩtĩkĩra rĩu wathi kũrĩa mathiko-inĩ ũkorwo ũkĩmatara atĩa ndĩmataraga maũndũ ta mau ndakwĩra na ũhoro wa rũrĩmĩ na ũhoro wa magĩrĩire gũikara na ũhoro wa kwenda ngai mũno kũmathomithia nginya Bible niĩ ndĩmathomithagia Bible na ndonire we ona ndwendaga kũhĩkwo ndiendaga tondũ nyendaga kũmathomithia Bible ta rĩu ona andũ aingĩ ndĩmathomithĩtie ũhoro wa Revelation 13:16 and 18 na mbere ĩragwo ĩgoka ĩtagwo kĩrĩa 666 nginya mathabu mau nĩndĩmonagia na karamu tuonie tũhutĩrie na karamu no nguonia ũrĩa ndĩtaragwo no rĩtwa rĩu rĩkontrolagwo nĩ computer no ngĩthiĩ ũrore he mũhũri ũrakora wandĩkĩtwo na yani ibuku-inĩ rĩ ũgakora tũmĩtĩ tũingĩ ũguo ĩtagwo QR ya gũscan no na computer ĩyo rĩ nĩyo ĩrakontrola indo ciothe rĩu computer ĩyo ngĩka ithabu na karamu rĩ yũka 666 ndio rĩu ona nĩ ithabu rĩka ona karamu na ndĩrĩ kuonio coka onia andũ haha no nguonirie na karamu na rĩu wamenyirie atĩa nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ngai ũkorwo kuonetie maũndũ maya we no tuge wĩ prophet niĩ ndĩ prophet no nĩ njũĩ maũndũ maingĩ no ngai nĩ ndaciarirwo ũguo mwathani akĩenda kũheo kĩheo kĩu na rĩu wĩ mũnini wendaga gũtuĩka kĩ niĩ niĩ ndendaga maũndũ maingĩ mũno gũtuĩka no ndatuĩkire o kĩrĩa nyendaga to ũguo ngoragwo noguo nyendaga no ndoko ndirĩ ndakinya harĩa nyendaga no nĩ nyendaga ũguo professionally rĩ ta rĩu ũrĩa twana no kanitha ndakwĩra kũhingũra kanitha na kũiga rĩ ndingĩenda by the way kanitha nĩ gũkũhĩnjia ũgũtwara nayo hana ĩmwe ĩrutĩtwo hathara mangĩkorwo makĩruta gĩbaũ rĩ no kwĩ andũ arĩa me mwĩto wa kanitha na niĩ hoyagĩra hunjia mũno atungatĩri othe maigĩte kanitha ndĩmahoyagĩra mũno nathiĩ kanitha ciao ngabundithia andũ tondũ nĩ nyonaga ũritũ ũrĩa makoragwo makuĩte ngarĩria cirika acio nĩ ndĩmaragĩria cirika tondũ rĩrĩ wonaga rĩngĩ mũcirika athi kanitha thaa 5 na thaa 6 Revelation 11 yugaga atĩrĩrĩ ningĩ ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima hekaru ngĩrwo thiĩ ũthime kĩgongona kĩu ũthime arĩa marokire gũthathagia ngai kuo arĩa menja hekaru tigana ũndĩ marekereirie ndũrĩrĩ nĩ wega gũthiĩ kanitha mathaa marĩa magĩrĩire okorwo kanitha yerirwo nĩ thaa 5 nĩ thaa 4:30 tigaga gũthiaga thaa 5
tondu muraika ucio kana fairo guthima by the way group mundu wina miaka 60 ahiuka ta wina 25 tondu na miaka kwi fine ugukora no kwa Ngai nikuo kwamenyerirwo gutire fine riu nikiona mundu agithika ndathairie kwenda no nawe Jeremia 22:29 irakwira atiriri thino ria mbere thino ria keri thino ria gatatu themenga mundu uyu ndakana ciare ndakarone munyaka na gutikanage gukamuteithia na ti ciana otego ciara to ciara mundu ni aciarire no maundu maku magathemengwo ni iguru magatura ciro ni kurutaga wira wa Jehova Ngai no ria nguru Jeremia 48:10 kugwatwo ni kirumi ni uri urutaga wira wa Jehova Ngai no ria nguru ndakwira group mundu ahiukaga to namya ni gukora fine thank you muno na nikio ni njiraga andu atiriri uhoro wa Ngai ni kuoya ikinya na ndamwirite ringi waigua he ngwata ni urathi okoya ikinya he maruta ma kanitha okoya ikinya waigua he pastors day ugatiga kuhura ndeto icio ukoya ikinya na nikio waigua ngimwira ati ndungihota kwira Ngai akohe muthuri muthungu ucoka ikae Nairobi kibira icio ri 99 degree cio rimu riu kibira muthungu agokari no thie Karen no aikinya thio makore na kau safari park umenderie melon na macungwa no ukionda uhingirwo ritho mucenjanie namba no tithie gwetha muthuri muthungu witeithie riu urathie witeithie kuu thiae kuu mukuru kwa Njenga riu uramuona ha riu no akona akio kiurite njira uramuona ha riu uhoro wendaga ukoya ikinya no gatiga degree cio rimu riu ri ningi ukoragwo uri comedian uthekanagia ku niä no niä njaragia uguo ndiraria andu magakena tondu ni ndaigua wina hapo ti wega kuongera andu stress igo athi mathiko gakora andu mena stress ningi ukamongera stress ingi caria andu meguikara machanga mukite ona Bible ini andu merirwo ni marathimwo ni guchanja murandu ugacanja muraga andu tigo akora andu ukamekira stress ingi ugathi riu nigetha turikia ri turi hau Bible ini ri uhoro wa gukundaga divai ni uru kunywa guthomera maandiko ma ni maingi muno njohi itagwo njohi ni kuga atia njohi ni kuga ni njohi ni kuoha ni njohi ikuaga hakiri igakuoha meciria na no guthomera alcohol na no nguthomera hanini Bible ini uhoro wa njohi ndagika nyinyi thiini wa ibuku ritagwo ria thimo na githungu ni nyenda guteithio githungu ndianyitaga wega Proverbs neo to kia gituma heane uhoro wa githungu ndianyitaga wega ri gwitu ni ndakwira ni ndia na he muganda waigite mbuciri mutarakwa handu hetagwo mutarakwa riu mbuciri mundu ucio ndari wera pu wega aigite riu mako ni mahu endagia mahu no na maigite na mato riu ri ndacuritie icio-ini na gwitu gwakire riu nikio ndakwira githungu tutiko tingiranite wega muno riu gwitu ni kwari andu marutaga wira mucie baba kindu mangagure mahu kiro 2 riu no na ndatumwo mahu riu muganda ndacuritie mahu umenye ni moramwitia me mato-ini na hau riu ndagitindire ngiuga I want 1 kilo ndarigagwo nguga atia no rimwe mathari ni akindeithirie ngimenya mahu metagwo atia na githungu riu ndakimira I want 1 kilo of pregnancy na ngigikena muno no gikene pregnancy gine weka metagwo atia na githungu ndukinjira no giako mahu ni ma pregnancy ni akire no mundu na ihu ni muritu ri taru ukienda kwira ukienda kuga ndurenda kuhorania cai ukiuga urenda gwika atia I want to go to exchange riu no na ibuku ria thimo 23 Proverbs 23 gwenda kwira uhoro wa njohi irakwira ati muraini wa 29 thimo 23:29 ni mundu uri kuugaga woi ni uri kuugaga ai ni uri ku otindaga na mahiurania maigura ndiraiga no ikaraga aking'ung'uaga no andu a njohi amearagitia no ugiaga na nguraro cia tuhu ukorire mara mamaihurire uthio mutune hi maitho no gwera ogie ndo agwe andikitwo ithe ti ara matindaga marumaniriire na njohi ithe to ara maikaraga magitindirira njohi we tiga kubara ndibei ona yatuniha ona yakorwo ni irakenga kengeri gikombe-ini ona yatuika ni nyoroku amuthia wayo ni kurumana irirumana mwathani agocwo ati no cio ugaga woi ni acio anyuia njohi riu na inyui generation yo mukahenio ni igondoro cia tumia kigondoro gikuru biu reke nguthomera hau tukirikia getha ucaragie minji takaire tukara kandorete haria getagwo Alice Kara ni gathaka muno no inyo mureigira igondoro cia tumia akuru riu urenda cithie riu ni ndenda igondoro icio akire matuko ira ndikeria mundu weigireire kigondoro ta muthomere tondu no thimo mugwanja tanga Proverbs 7
mũraini wa 6 irakwĩra atiriri thima rĩrĩ ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa ngĩng'etia nja ndĩ gwaka hau rũkonjo-inĩ ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ ya matarĩ ũgĩ nĩwona nginya Bible ĩrakwa ndũrĩ mũgĩ ngĩgĩkũrana kĩmuma ũrĩa ũngĩ kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio nĩwona kĩmwana gĩtarĩ hakiri nĩgũthiĩ gĩathiaga na bara magomano-inĩ ma njĩra kwa mũndũ mũka ũcio nĩwona nginya etwo mũndũ mũka na gĩkĩgera na njĩra ya gũkinya gwake na nĩ hingo ya mairio hwainĩ ona gũtukĩte gũtuka gũkagĩa nduma ndagũthomera thimo 7 kwanja 6 na atĩrĩ gĩgĩtũngwo nĩ mũndũ mũka wĩhumbĩte nguo cia ũmaraya ona mũka ũcio nĩ wambĩrĩrĩka mwĩyathi makinya make matigindagĩria rĩmwe bara-inĩ rĩngĩ kĩharo-inĩ gũtirĩ handũ hacemanĩirie njĩra atakoraga akĩnyita kĩmwana kĩu agĩkĩmumunya nona gĩtumia gĩkĩ nĩkĩo kĩrakuha Nikia mumumunya agikira atiri ometio thio ndina ndia igongona cia uigua nona mutumia uramuhenirie umuthi nirio ndahingia mihitwa yakwa ndakiumagara ngutunge marekanire kumatungane ngucarie muno nyone uthio waku uriri ucio wakwa ni ndi uhurite no na mutumia uria ukiriagira kimwana na mane no giuke twihunie rwendo kinya gukie no no uria mutumia gikigondo giki kia mutumia kirera ucio kina mbuthi timehunie rwendo na Bible ibuthi tugikenie na kiendano marare magikenia tondu mundu murume ndari kuo yungiuragirwo kwene na ndui muthuri ucio kwa thiana kirori kana giguthukira njira acoke waigwa gitumia uria kiamwira to mundu murume ndari kuo ni athiete rugendo rwaya athiete na muhuko uri mbia we na waigwa hau hena ki agiko mundu mi athiete muhuko uri mbia ni cigana ndigaru guku akainuka o mweri waringana igagithie gakwira atiriri ari akwa igwai uria nguga atiriri ndukanetekere ngoro yake yehuke na njira cia mundu mukocio amu anairura andu aingi mari agurarie niwe ari othe manoragwo niwe ni irima inene nyumba yake ni njira guthie kwa ngoma ni njira ikurukite cikaro-ini cia gikuo wendo igua icio ni imama igondoro ni igondoro tucietaga imama yona imama ko ni uracianda na njohi niyo kuonaga imama akiriyo nikionaga nowe nikigituma no riu njurie ri koguo no tuge Jesu niwe wari mundu wa mbere kuga oi na mena maria to no Jesu niwe magikiria nyuia njohi moma asa iyo there is a different iyo ndiari njohi o mwiciragia iyo ya akirio divei no ndihanaga ndiathondeketwo to ndihana tayo niki asa ndihanaga teno ngurani niki riu ningere no tuge atiriri basiri ino enyuago iyo ndiakihana ateyo no tuge ni kuri cang'ana ici njega riu riu na nikio rona andu magikua na rua na nikio njiraga anake nginya kiria mathiko-ini mundu oragwo ni njohi ugana rwandikagwo mutigaire ambeirie guthinio ni mwiri ani wa unyuithia konyagi kadaya ciothe iria nduru na makapu makombe wahuririria wacoka wehuniria na ciothe na kidaki kiu wagweta wacoka wehuniria na mathigara maria metagwo hatire na thina no undutie na miena yothe roster wacura mahuri ugana rukandikwo mutigaire ambeirie guthinio ni mwiri no wa uthinia rutiandikagwo mutigaire ambeirie guthinia mwiri no tugakihewe ngi mieru nduki miri ndwambe uhuthire uyu wega uyu winaguo uyu mwathani akuhete ndwambe uhuthire wega amba utigare na ucio amba uikare wega guku ikenie Ngai nigetha at least kuria gagwika wega guku ndwagirwo gukenia mwiri kura gathi gukenia Ngai guku ri tungatira Ngai nigetha gakuhe fifa nene guku tutau no no muri tutigaiganana no tuti Ngai ateka tutigaiganana kuria ni ukina na iria kuria ona tutigaikarania mukuru kuria ona tutigaikarania rumwe kumwe kuringana uria tungataga Ngai tano ingikuria ri mundu wikibira ngimuria ikarako igageha Nairobi mundu wi Mathare Nairobi mundu wi mukuru kwa Njenga iga Nairobi yo ngienda kukwega Kabakareni na koko na Ruda one Ruda itandikiriria andu a Ruda nia haya mario Bible-ini atomoke nda 32 eroreri he maundu maingi mutakogo muwi maundu ma andu amwe magako iguru mahana ta mekibira na angi mahana ta me mukuru kwa Njenga no uri okuo wega wa hari andu kawona tondu nawe wahonoka waikarire o uguo nduri utungata watungatire Ngai Biblia yuga Thaburi 62:9 mundu uikaraga o uguo kanitha giakwo ndwakaga pastors ni nduthiaga nduthambagia kanitha ndurutaga gicunji gia 10 nduri mugothi urutaga yugaga atiri Thaburi 62:9 andu acio ni ahuthu nginya ona gukira tuhu we na tuhu muigirirwo kiro-ini tuhu guithia kiro we wambatire ni kuhutha koguo na iherithia kuri na makaherithio makiria ona wathiguru ndukamikenera ithe twaigua ngenda guikara Ruda Estates reka igua andu a Ruda atumoke nda 32 Acts 9 chapter 32 irakwira na gugikinya atiri rira Petro aceranga kundu guothe
mothe we hindi kwa akinyire kwa andu aria amure maturike wona handikitwo ki matuire tukaigene ndoiga matuire runda ya maturaga runda ino nia ino runda yo we hindi akinyire kwa andu aria amure matuire runda estate bwana ndia gosi Riu ukienda ugatura runda estate ri from today aberia Acts 9 chapter 32 Acts 9 chapter 32 kwena runda au ngiona uje we uje hau Kenya Ngai Gutire maundu matakoragwo haha koguo mwiroreri umenye wata guthie matu-ini no ni matu-ini gibira tondu nawe ri Ngai endaga riri na niho ngukwirite Revelation 20:12 andikika ibuku ria mawiko Ngai akenagio ni mawiko ona mutungatĩtwo ni mendete acirika muno ri acirika metagwo hau mahoerwo autakoro no riu ri muraika uyu gakora niki kirakwaririria guku tondu Ngai akenagio ni mawiko Tabitha ateithio na ibuku ria mawiko Korineli ateithio na ibuku ria mawiko Moridekai ateithio na ibuku ria mawiko mundu ukoragwo ruka njari ngombo yake arwara andu othe moigire ahonerio mwana to ni atwakeire thunagogi andikika ibuku ria mawiko wow kiugo nikio kiu mwiroreri na ni wakĩigua gũkĩrĩ magĩikara runda ni wakĩigua maũndũ maingĩ mũno to gũthie matu-ini by the way chuma moto to gũthie matu-ini ona ũkĩhoya ũkauga ndenda gũthie matu-ini runda ndikona ũrĩa Ngai angĩkũima maica mega gũkũ gacoka ũthiĩ ũikare matu-ini ĩni gũkũ nĩ ũkenie Ngai nona ũrĩa Ngai arenda ũikarage ũkĩmũkenagia maandĩko marakwĩra atĩrĩrĩ no njũria atĩrĩrĩ no ũkorwo ũikara gĩbĩra gũkũ wakinya matu-ini ũikare runda niĩ ndĩna kĩũria woria riu ndanyua ri ndakena ndaina ndathi ndakoma ndokera ruci na ndinahĩtĩria mundu atiriri Ngai ni murakaru muno tondu araiga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo no aria mathomaga kiugo kiu matikurukagia hau thi naguo menyo ucio ni maurege nditauria mwira maundu maingi riu ri ungicoka marege ri riu we mutire rumwe na Ngai na nikio igua Ngai kule iguru yani ri kule iguru Ngai ni agakorwo agicirithia andu na mucirithia wa gikiro kia iguru na by the way ndugeciria ati ni Ngai ukahwa mata hau agitinda agigucirithia enyewe kwa enyewe ni inyu mugatuanira cira ti ati Ngai atinde hau Ngai wira wake ni gwika skepta uyu skepta ni ki skepta ni kuga we na guku ni muthigi na muthigi aya tiga yo gatucirithia aca Biblia yakwira enyewe kwa enyewe ukoiga nie ndaremirwo ni kuhonoka ni kwaga muthuri Ngai ageka skepta uyu akwira Miriam tu acira mutumia Miriam akwira ndatoborire itari ungi akaiga mwathani ndaiga kanitha magathukiria barithoro maya geto agakwira ngingo yakwa yathirire kigongona-ini gereno ugathie ukaiga nie mwathani ni mutumia ndagire Paulu magakwira ndatoborire itari gereno gutire kihoto gikarugamia ni mwathani ni mathina Lazaro uri wari ana ngui gereno ni gukonanio video icio kwiragwo video no no mukoragwo na TV ici ona kungi ukera Ngai mihorie ni mihorie ni ni gugakona up next ini ona ukera Ngai woi ni ndetikira tondu ona ndungienda andu mone ciiko iria ni yakwa na itonga ni masitikaigire kana wabianjiria itonga no gucikaingira matu-ini aca itonga ti no gukiragwo itonga kuingira itonga ni njega muno aca itonga ni njega muno ta ithe ndona itonga nyingi ona ni irateithia andu itonga ndukana citwire cira ona ni ega muno kiria gegeka ri gitonga gitari kihonoku ni gigathie riko na gitonga kihonoku githi kwa Ngai mundu mutongu ni mwega muno ona ni ateithagia mundu ni yani ni ega cira wakwa Ngai gukuringana na mitugo yaku no kirikane ona kiugite atiriri gitonga kuingira matu-ini no tangamira kuingira karima gacindana gitonga gitari kihonoku no itonga nyingi citingĩhonoka ni ihonokaga ndukamatuire cira tonga wone ura ni kiaiga utonga ti kuru yawe ndagutura ati na thina no gukorwo ndi muthini guku thi ni kuga riu no guarantee ni ngathi matu-ini ati guthine ugikoe muthini na marika tau andu mehoca muthini mwaganu andu ni mehocagia atiriri haha Bible to noguo gukiritwo ati Ngai akohera atumia ni guciara no hau ni ndi makocoaga ona makiugaga uguo ona ungiciara ngoru nginya ribari no urege gwikara ta Ngai utire kindu Ngai agakuohera uthingu niguo urendwo witike uthingu ikaraga wi muthingu hindi cio ti guciara ciana ati kiu ni kindu gigakuohera riu ta iye ni muraiga ati mureke Ngai itonga honoku no igathi kwa Ngai na itonga iterire ta igathi kwa Shaitani Bible haria yuga happy are the poor
riu ri nona happy are the poor ri ti poor ti cia guku thi no ni guthinira ni undu wa Paulo aigire atiriri angikorwo nguthina ni undu wa Ngai ri ndiri go sawa guthina ni undu wa Ngai na aikorwo nguhurwo ni andu ni undu wa Ngai no guthina ni undu wa kuheana ati no waheana no riu ri ti uthina kuu kuiya ati we nigetha ati uhanie Bible ri raiga na ngani tugugwetha session yo ingi tondu ni ndona he mundu maingi muno makirikanio tutoi tau no ni ndikuonia gutara namba icio ni gwetha uri oni andu haha to horo uyu ri nie na ti wakwa na nikio ndimeraga mathina matikanagirio tungate Ngai onokorwo hau hatiarikire ona no ngurikiria haha hindi yo twakiri kuria na Gachagua ndakimeraga mathina matikanagirio tungate Ngai ngikimera atiriri andu ringi mundu agiaga mathina ugatigana na Ngai ni gutindikwo ni situation riu no ndameraga kuu no hatiarikire atiriri he anake atatu mahutite muno na anake acio mari ahutu piu to mathiete rugendo raihu muno makahuta no me njira-ini makirana atiriri turehutia atia na kwina Ramadhani ya Ithiramu tuguthi kuhunira gwa Ithiramu to ni gwa Ithiramu gutiagaga irio na ni magutiagaga no me njira-ini makirana atiriri kiria tugwika tugwicenjia maritwa mundu wa mbere ri mwanake wa mbere akiuga ekwita Abdullah nake wa keri akiuga ekwita Mohamed wa gatatu nake akiuga nie ndigutinda ngicenjia ritwa gwitwo Peter Kamau akirwa mani sawe cenjia ritwa to muhunira tukuhuna maiguite turi Ithiramu riao tukuhuna wega muno na niho ndakwira ndukana cenjia situation ka wage gutungata Ngai ni undu wa thina kana utwaro na kuu konio Ngai ingi na kuu we o uguo riri tungata Ngai riu ri magigicenjia ritwa ni magithire magikinya gwa Ithiramu magikirwo karibuni sana wageni wetu karibuni sana wageni wetu magikiorio we unaitwa nani mimi naitwa Mohamed na we unaitwa nani Abdallah na we unaitwa nani Peter Kamau makirwa asanteni sana wageni wetu asanteni sana wageni wetu ageta Muithiramu etagwo Hassan akimwira Hassan ebu kuja hapa tuko na wageni watatu na sana wawili ni Waislamu wetu ebu chukua Mohamed na Abdallah uwapeleke mahali Waislamu wanaendelea na maombi ya kujifunga lakini Peter Kamau mpeleke mahali chakula iko ashughulikiwe ile yake hona no ange mainukire makiumagia mieu ni gucenjia situation ndukana cenjia situation ni undu wa mathina na tukurikiria hau ndukana cenjia situation ni undu wa mathina ni ukurwo ni irio no kuinuka wi muhutu na nie nyinuke ndi muhunu na ni twakena muno ni kugia na session iyo na ni tukugia na session ingi nyingi na ni uguthi na mbere ugifundithagia muingi maundu maria maragithi na mbere guku na uria magibatie guikara kuringana na kirikaniro ndona we maundu maku mothe ura base na Bible na nirakire gikunjo kiugite na tondu ithuĩ tũrĩ Akristiano na tũrũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro rĩ nĩ wega tũgĩthikĩrĩrie mataro macio ma mũndũ kĩgeni ta Salome kana Gakenia na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũcenjetie tũgũthiĩ ũguo tũthomithĩtio maũndũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ tũthiĩ tũnoretwo na ndirona ndĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera geregere DPP nigetha na ne kunengera ukiuge horo kairangirikitie ndenda kwanza twambe tukiugirwo horo unengerane namba yaku in case mundu wi hau angienda maybe gukiruta muhothi ni mokuruta muhothi ndiri aranje ya mumero wakwa nduri aranje no wende kumenya kindu ni marute muhothi umuthi ni marute umuthi koguo ni ukumanengera namba no mere mundu angienda maybe wariria andu kanitha ukihunjia ndaigwa ni wakihunjia mundu ngenda andu watarana mundu ngenda gugitarwo gutarana maundu ma kimucii ati undu itekaga tondu othe Ngai ni ahotithitie basi na no akigwa by the arabase maundu make mothe na kirikaniro nyenda kirikaniro niona ona horo wa runda nguonaga tari okiria uti undu tari na Bible ni andi ndamenya kuri runda marutire ritwa hau Paulo ni arutanaga muno atare nona hindi andikagira makanitha mugwanja andu matiwe ringi kanitha yugite atia thiini wa Revelation 2 kanitha wa mbere wari kanitha wa Efeso ni kuga kwendeka the other church is the church of Simulina ni kununga wega the other church is the church of Pergamo ni gutũgĩrio the other church is the church of Thuatira ni igongona and the other church is the church of Saride ni kuga rwĩmbo rwa kwendeka na the other church is the church of Philadelphia ni kuga wendo wa Ngai ũingĩ na kanitha wa mũico wetagwo Laodikia Lao ni andu na Adikia ni ituĩro ũguo Paulo andĩkĩire kanitha wa andu na ituĩro wow manengere namba yaku na kuri andu mangĩkuona ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gakenia Blessing
kana Salome kuma Limuru Ndeia Tiekunu na ndagaithia andu othe amakanitha othe na hunjia na acirika othe na andu othe na arata ona aria maheaga mweke twathi kundu magongona-ini ndamacokeria ngatho othe na nguga Ngai amarathime na kirathimo gĩa gũtũra tene na tene. Kirathimo gĩkoragwo Revelation 20 imwe nginya 5. Ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokoiga handu haraihu na iguru agutumire uteithia ri haria hake hamure aririkane mahaki mothe maria wanaruta etikagire ihaki ria njino hindi yo ni kuruhia tukaruhia ni undu honoki wa Jehova na tondu wa ritwa ria Ngai wa Jakubu toithe pero citu na iguru Jehova arokuhingiria maundu mothe maria umuhoete. Revelation 20 imwe nginya 5. Ngai amurathime. Gitagwo Gakenia Blessing kuma Limuru Ndeia Tiekunu. Namba yakwa ya thimu ni 0745 378894 0745 378894. Ni twirutaga u irutaga Salome wa Njiro. Mothe matatu mothe matatu ni mariko maritwa makwa ikuruta Salome wa Njiro Gakenia ni gutuo ndatuirwo mothe matatu kwina andu mao no nginya mandike maritwa mothe riga maima itagwo Salome wa Njiro A5. Salome wa Njiro A5 A5 yareka gwatia IBAI Ibai Ifai Salome wa Njiro Ifai cokera namba iyo ringi to nijua andu ani mekuhotha 0745 378894. na ndio twandikite haha uguo no muikirie kindu muhothio kiria giothe wina kio nigetha tumu encourage na getha thii na mbere na gukiariria andu na gukimatara ni ona ngore gathimu ga touch na niguo ingikena riu ni ndakiirwo thimu ni atwiroragire guku kuria ndiairwo kuu aiyetwo mbere okay sasa Ngai ni agwika ona ndacokia ngatho niguo na riu ona ndaigua rwimbo ruria rwa kimama rukiine mutwe ndiwe niki ni twakigua he rungi rwa Tony ni kaba kimama kigondoro ni ugukura muno tariu muri andu yangi muno megugukuria nginya mundu akuona akona hana gicagi ya kibira na thutha no ni weka wega ni kwariria maundu macio brother witu haria thutha uyoka ni amaigua pio riu kaburu karia ri nitugoka uhiki wako bas amen kogo mwera tugukinya hau muthenya wa umuthi wagikiugo tukiuma na Salome na agikorwo agitutariria maundu maingi muno ni agikorwo agitubundithia na twamenya ngina matuini to matuini no nginya umenye ugathie matuini riku ni runda ni gibira kana ni Kareni we niwe ugwikorwo ugitua itua riaku ngina kahinda kangi kuma guku kwa Kikuyu Kikuyu Star TV kuri kwa Chuma Moto Kikuyu National hamwe na Kikuyu Updates nyige to DPP ngina kahinda kangi reke tuonane. Thank you very much. Shalom.